Kameme TV. Amukira ngeithi we hari hothe urathie na mbere gutwirorera utuku uyu wa tariki 13 mweri wa gatano mwaka wa 2025 mwihoko wakwa ni ati ni watindia thayo ngatho ringi na guthie na mbere gwikarania hamwe na ithui guku gwa Kameme TV. Uyu ni mutamburuko wa mohoro na maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia ica-ini ikuhi. Mamwe ma maria tukuhariirie mutamburuko-ini. Uria wari munini wa President Rigathi Gachagua kwanirira kiama giake kieru kia DCP muthenya wa aramithi mbere ya kiama giki kiruguritio tariki 29 mweri-ini o uyu. Atongoria ngwataniro-ini ya mung'ethaniro kuria President William Ruto arekeririe riboti ya muthia ya kamiti ya mwanya iria iratongoragia mihango ya guthurima makamishna eru wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC. Muingi wa gicagi gia Githogoro gutabania mururungano magitetia wagi wa thitima kwa ihinda ria makiria ma mieri 3 riu makiuga undu uyu ni uhotometie wonjoria na kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Na riboti ya uthondeki wendia na unyui wa njohi kuonania ati makiria aruti wira thirikari 300,000 gatagati ka aruti wira milioni 1 ni makoretwo makihuthira njohi iria ikoretwo ikihuranwo nayo ni thirikari. Mutauri bitu na njira ya ciiko ni Wangui wa Mwangi njitagwo Mumbi wa Chege ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku. Tukirika mohoro-ini maitu kuri na uhotekeku munene ati uria wari munini wa President Rigathi Gachagua akandirira kiama giake kieru mbere ya muthia wa gatano kiumia giki. Riboti cia kwihokeka cironania ati Gachagua etete kiama giake Democratic Citizens Party kana DCP na ni kiama kieru arandikithirie na toria Kimani wa Ngunjiri aratariria kurugurio gwa kiama giki ni gutanyitwo kurugania uteti wa Mount Kenya guthie githurano-ini kinene kia mwaka wa 2027. Thutha wa gukorwo Kenya metereire kumenya wigie kiama kia uria wari munini wa President Rigathi Gachagua riu kuronekana ta ihinda rikinyanire. Riboti cia kwihokeka ciugite ati kuri na uhotekeku munene Rigathi akwanirira kiama giake mbere ya muthi wa gatano kiumia giki mbere ya igongona rinene ria kuruguria kiama riria ribangirwo muthia-ini wa mweri uyu. So hii wiki hii nitazindua chama chetu cha kisiasa na baadaye tutafanya sherehe kubwa sana ya launch. Mutakuja? Na hiyo chama ndio yetu. Uciria gutiri undu uhitanite o uria our former deputy president yaugire ni akuruguria kiama mweri wa gatano gia iguru maundu marathi marikiriire. Hamwe na uguo uhoro ungi wa gukunyirwo ugite ati kiama giki kihetwo ritwa ria Democracy for the Citizens Party kana DCP na gigukorwo kiri na rangi wa kinyani kana green, muiru na mweru na wa maroon na ruri rwakio rugukorwo ari niguo kuigireirwo thutha wa gutu ruri ruria rutauritwo ati ni guthikiririo uria muingi urauga. No nginya ambe agitangathe nigetha andu makimenye nigetha tucoke tukarugurie na riu kuruguria ni bwembwe na maundu manene muno kenjuge tondu ndikirio mundu wa mashinani kiama kiu ni gieterere muno
na njira nene muno. Uhoro wigie kiama giki ukoretwo hithitwo na gikiro kinene kuma maitho-ini ma muingi na ateti amu ni gukoretwo gukionekana ta ang'etheri yake ya kiuteti mangihuthira uhoro wigie kiama kumuhura kiuteti. Kiama kiu ni gieterere muno na njira nene muno na ni atariria kiuga kiria gitumaga age gutangatha maundu kuhithuria maundu mothe uria kiama gitagwo ni tondu ni oi no tutegwo tutakinyite haria mwisho. Kurugurio gwa kiama gia Gachagua ni gutanyitwo kurugania ndama cia uteti makiria gicigo-ini kia Mount Kenya riri kuri na ciama ingi ciambiriirie kwiyumiria hamwe na cio ni The Future Party rungu rwa Kimani Wangũnjiri nake uria wari governor wa Meru Kawira Mwangaza akianirira kuruguria kiama giake ica ikuhi. Tunajua huyu Ruto amepanga chama dogo dogo, mahwilbaro ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mahwilbaro mingi sana, hata atajaribu kusimamisha tumarais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera 18. The man of the moment mudra kwa thaici Mount Kenya etagwo Rigathi wa Gachagua na kiama giake. We wish him well. We are competitors but friendly party. Ithuĩ twi competitor wake not really friendly to him, na kogwo tutigwiciria ciama icio ingĩ nĩ igũthiĩ kũndũ kũnene. However, I would call them to come and work with Gachagua. Bata wa gukorwo na kiama ni ati ona kahinda ka tugathie ni turathire hindi ĩngĩ tutari na kiama tukihoka president twaku wa Biblia akauga ni muhonoku, no kahinda ka twathire tweka matharau impeach Rigathi wa Gachagua na gĩtũingata tukahinda karia impeach Rigathi wa Gachagua ni ithuĩ aingatire. Riu kwa gutigithire tutari na kiama na gunya tukona kiama. Muthenya wa ira Gachagua ni aranĩrĩire kwĩyeheria arĩ ta mũmemba wa kiama kia UDA akionekana ta arĩ kwĩharĩria areharagĩrĩria nĩ ũndũ wa kiama gĩake kĩerũ. Gachagua rĩu akionekana kũhingũra gacĩra kũrĩ atongoria angĩ kwanĩrĩra kwĩyeheria kiama-inĩ gĩkĩ kia UDA. Ũmũthĩ gĩkundi kia amemba kuma Kasarani makianĩrĩra kuma UDA. Kasarani ndĩrĩ hamwe na UDA, Kasarani nĩ hamwe na Rigathi wa Gachagua. Kuria Rigathi wa Gachagua agautonia tuthie ri kuu nikuo tuguthie. Kiama gitu riu gitayari tondu mahitia mara twekire ni guthie uhiki na ngari yake yene. Hii chama tunazidua sisi, tuko ndani wa Munyoro. Majenzi mpo Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Na riu atongoria ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ mũrĩtie President William Ruto arekererie riboti ya muthia ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratongoragia mĩhang'o ya gũthũrima makamishona erũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Kũringana na riboti ĩrĩa marekereirie kũrĩ nyũmba cia mohoro, atongoria aya maugĩte riboti ĩno nĩ ĩkũhotithia mũingĩ wa bũrũri gũkũrana kana kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩratabanirie wĩra wayo na njĩra ĩrĩa ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki na kĩhoto. Gathaga guthurima andu aria marendekithirio ni mutongoria wa bũrũri William Ruto gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ na makamishina atandatũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mekĩrĩire nganja kana ndundu ya andũ kenda ĩrĩa ĩratongoragia mĩhang'o ĩno nĩ ĩrathingatire kĩhoto na wĩigĩrĩrĩki ĩgĩkinyanĩria marĩtwa marĩa ĩrendekithĩirie president. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Rigathi Gachagua, Martha Karũa, Fred Matiang'i na angĩ, atongoria rĩu marenda President Ruto arekererie riboti ya muthia ya ndundu ĩyo makiuga kwaga kũrekererio kwayo nĩ gũtumũrĩte nganja maitho-inĩ ma mũingĩ. Oho atongoria aya nĩ morĩtie riboti ciothe cia ndundu ĩyo irekererio kũrĩ mũingĩ nĩguo Akenya mahote gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩratabanagio, makiuga marĩ na nganja na wĩigĩrĩrĩki wayo harĩ gũthingatithia kĩhoto na waragania. Atongoria mathiĩte na mbere kuga President Ruto ũnyitanĩri-inĩ na mũtongoria wa ODM Raila Odinga arathondekire kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩhota kũmũteithia gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Rĩu makĩranĩra kũmba IEBC mũhiano nĩguo gũthũrima ũrĩa meharĩrĩria ma ithurano maratabanio nĩ IEBC. Ikisemekana si mimi si Kalonzo ni Wamalwa, sisi yote tutamuunga mkono. Isiposemekana ikiwa sisi yote ni Martha Karũa, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana sisi sote ni Matiang'i, sisi tutamuunga mkono. Bora tutoe one,
Hapo muko tayari? Ndumiriri ino yukite muthenya umwe tu thutha wa Rigathi kuga President Ruto anegeretwo ritwa ria Charles Nyachae na Erastus Ethekon amuri umwe wao ta muikariri giti na akienderera Ethekon ni undu wa itumi ciake kiumbe. Huyu kijana wenu Charles Nyachae tumepata habari pale kwa pano ndio alikuwa namba 1 kuwa chairman wa IEBC. Rais akapatiwa majina hayo mawili akamuondoa, na mimi nikiambiwa rais Agadi yako na hasira na jamii ya Bagusi, anasema mwaka wa 2007 mzee wetu marehemu Nyachae alimpiga pale South Mugirango, na kwa hivyo ako na maneno na hii jamii, na ndio amekataa kuchukua huyu Charles Nyachae. Hau kabere Kalonzo na Eugene Wamalwa ni marokirire President Ruto ni undu wa kwaga kumakuruhania mbere ya kwanirira maritwa ma muthiano makehita ni mehaririria kung'ethanira nake githurano-ini gutekumakania nu gakorwo agitongoria IEBC. What is important ni Wakenya wajiandikishe. Majenzi mpo? Nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Tafadhali jensi na muomba muende mchukue vitambulisho mjiandikishe kura. Even if you go ahead, Bwana Ruto, to handpick that chairman, even if you made that chairman Farouk Kibet, we are ready, we are going to beat you, we are going to send you home to Sugoi. Kenyans should not be worried by the William Ruto IEBC. As Eugene has said, we would take him home. Thutha wa President kuamura Ethekon na timu yake, riu kamiti ya bunge igie kihoto na watho ni itanyitwo guthurima wagiriru wao kwambiria tariki 27 mweri uyu, na wona makindirwo ni bunge bururi ugie na arugamiriri eru a ithurano thutha wa guikara kwa ihinda ria makiria miaka 2 gutari na IEBC. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani. Na tukimurika riboti ige makiria aruti wira a thirikari 300,000 gatagati ka aruti wira milioni 1 ni ahuthiri a njohi iria ikoretwo ikihuranwo nayo ni thirikari ni kwaga gukinyaniria ikiro cia wagiriru. Ndeto ĩno ihithukite hindi ya igongona ria kurekererio kwa riboti ya uthondeki wendia na unyui wa njohi bururi-ini na gikundi kia athondeki a njohi ABAK iria ningi ihithuritie gicunji kinene kia a Kenya moreire unyui-ini wa njohi cia kinduire ta Muratina, Busa, Chang'aa na ingi. Toria Gitawa Wanjiko aratariria. wa njohi makiriria nganani guku bururi-ini ni utororokete riu anyiti itemi sekta-ini ino. Thirikari na athondeki a njohi makiuga ni ugwati wa gibururi. Maabitha anene honge-ini cia thirikari makieri hindi ya kurugurio kwa riboti ya uthondeki weria na unyui wa njohi ni gikundi kia athondeki a njohi kia ABAK moigite thina uyu ugumeire nginyagia aruti wira a thirikari. Abitha munene kuma ruhonge rwa kuhurana na njohi na ndawa cia kurebia James Kosgei akihithuria makiria ma aruti wira a thirikari 300,000 gatagati ka aruti wira matanyihiire 900 ni anyui a njohi. The national average for use of alcohol is 11.8. For those of us in the workplaces, it's even more higher. It's at 23.8%. So for every almost a third of public servants use alcohol. If you go to our correctional facilities, that is the prisons, many of the officers and the person from National Police Service will allude to this, that many of our brothers and sisters who are in jails were under influence. About 95% were under influence when they committed that crime. Kihani ati gicunji kia 60 kia njohi iria manyuaga ni iria thirikari ikoretwo ikihurana nacio ni kwaga gukinyaniria ikiro, undu uria utigite anyui aingi na mathina ma mwiri. 42.4% of alcohol users, of all alcohol users in the country, suffer from alcohol use disorders. So 42.4%, when you compute that, is about 1.3 million users who would require treatment and rehabilitation. So for us to be able to treat these people using alcohol, we may need equivalent number of primary schools that we have in the country. Those are rehabs only, or we turn our primary schools into rehab facilities. Riboti ino ningi yonanitie a Kenya ingi mathiete na mbere na kunyua njohi nyingi gukira githimi. Oro mwaka munyui wa njohi gukirikana nyuaga rita 3.6 cia njohi nganani thengia wa gukorwo mataukitwo ni njohi ugwati. Artisanal drinks account for 2/3 of illicit volumes, and those products can be up to 80% cheaper than legal alcohol. That explains the 26% versus the 60%. However, this is still alarming because that means that
essentially over a quarter of the market's value is illicit in terms of actual money. Ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie nĩ atĩ Akenya aingĩ moreire ũnyui-inĩ wa njohi cia kĩndũire ta mũrati na Chang'aa, Busaa na Kangara. Changa is very popular, it's much more affordable, and this is discounted at over 50% compared to legal spirits. And this is really what we're trying to relay here, is that this is the reason that people are buying it. It's the price. And 750 shillings is actually deemed expensive. You can find it for a lot cheaper than that if you know where to look. Likewise with Muratina, which I know was legalized in terms of its traditional production and consumption, but its sale is still illegal. This is discounted the most at 82%, sorry. Na tiga njohi cia kĩndũire thirikari nĩ ũrĩtio kũmũrĩka thũgũrĩ ya ethanol. Hata wale nimesikia kuna county commissioner wa Nairobi, ethanol tunaletewa na mitungi. It is 2,000 shillings mtungi moja. It is that serious. Na inauzwa kila mahali. Na imefika mahali penye wale wanabiashara wanafanya legit business. Usipoweka ethanol kama hapa Roysambu, usipoweka ethanol unaanza kupigwa. You're fought because you're not selling illicit. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ gĩtaũ wa Wanjikũ. Gatho muno makiria borathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkirie tũhũmbũke oro hanini tu twĩna riboti makiria mwana twacokereria. This May, the stage is set, the mic is on and the search begins. From raw vocals